Yokia geithi mwirori wa Kameme TV haria hothe uranyamukirore utuku wa umuthi ni mahinda mangi mega maria turacemania nawe thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tumenya ni mariku matinda makihanika ngakena muno nganyiha muno tugicemania nawe ari mahinda maya ma thiguku gikuyu akiuga nda ni kirimo ndeiganagia ono ngiria ki rucio nda no igetia ono wikira ki no igetia koguo ni wega mahinda maya andu marekenia nawe ukimenya ndukamenengere kiria giothe eretia tondu na muthenya ucio ngi no igetia rucio ndugakota gukora urite kiria giothe uretigeirie nda ni kirimo reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro utuku wa umuthi. There's a lot of growing concern because of the Kenyans believe the country is not headed in the right direction. Uthuthuria uria wikitwo ni kambuni ya Infotrack wonania ati garama ya iguru ya muturire niguo thina munene uria utumite gicunje kia 93 hari igana kia Kenya kuga bururi ndwerekeire na njira iria yagireire. Tutatoa pesa kwa wananchi kwa habari ambao watatupatia ya kutusaidia kuwapata wale. Thirikari kwetokera ministry ya ugiteri wa thiini guthundura mubango wa kibesha wa gutuga maabitha a borithi na muingi wa bururi aria marihotithagia guikio ngono wa itoi cia wici wa mahiu. Namba ya andu aria makwiriire mutino-ini wa barabara uria urahanikira hakuhi na Corio barabara-ini ya Nyeri guthie Nyahururu muthenya wa ira kuongererekana gukinyira andu 9 thutha wa andu angi eri gukua makirigitwo thibitari-ini wa Mathari Nyeri. Na family imwe kuma itura-ini ria Kinari gicigo-ini kia ubunge kia Rari kaunti-ini ya Kiambu kuhoya uteithio wa gucokaniria makiria ma ciringi milioni 6 niguo mahote kuruta mwiri wa mwendwa wao uria ukoretwo hingiritwo thibitari-ini wa kuiga miri guku Nairobi kwa ihinda ria mieri 3. Orege mwirori mwende ngakunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha na tukiambiriria ni ati gicunje kia 61 hari igana kia Kenya matiganeire na mwerekero uria bururi ukoretwo githie kwa ihinda ria mwaka umwe muhituku ikiringithana na gicunje gia 18 kia Kenya aria maiganeire na uria bururi uratwarithio na uone kuringana na uthuthuria wikitwo ni kambuni ya Infotrack gatagati-ini ga tariki 18 na tariki 19 mweri uyu naguo kana riboti ino yukite uriri kambuni ya Tifa na yoyo ikite uthuthuria uria wonanitie ati a Kenya aigitie iganiru ni uria mwaka ucio koretwo guku gicunje kia 93 hari igana makiuga mwaka wa 2023 ukoretwo uri muritu toria turataririo ni Mwaura wa Gunya. Kuringana na uthuthuria uria watabanirio ni kambuni ya Tifa gatagati-ini ga tariki 25 mweri muhituku nginya tariki 9 mweri uyu. Namba nene ya Kenya maugite mwaka uyu urari muru muno kiringithanio na mwaka wa 2022 maundu-ini matiganite. Ta garama ya muturire iria gicunje kia 87 hari igana kia Kenya maugite irari njoru muno. Gicunje kia 6 hari igana kia Kenya makaugira irari njega riria aria maugite rirari na ugaruruku wothe na mwaka muhituku ni gicunje kia 6 hari igana. Gitumi kingi kigwetetwo ni kwaga kwa mieke ya mawira ni gicunje kia 65 hari igana kia Kenya. 16 hari igana makauga mieke ya mawira ni iragirire gukira mwaka muhituku. 17 hari igana makauga gutirari no tiganu mwaka uyu na mwaka muhituku. Mieke ya kuheo ngombo ni undu ungi ugwetetwo ni gicunje kia 53 hari igana kia Kenya aria maugite mwaka uyu kurari uritu kuheo ngombo kiringithanio na mwaka muhituku. Riri gicunje kia 24 hari igana maugite kurari uhuthu kuheo ngombo mwaka uyu.
no na kuri uguo gicunji kia 61 harĩ igana kia Kenya marĩ na mwĩhoko mwaka ũkĩtio gũkorwo ũrĩ mwega gũkĩra mwaka ũyũ. Gicunji kia 21 harĩ igana makaugwo gũkorwo ũrĩ mũũru gũkĩra mwaka ũyũ. Rĩrĩ gicunji kia 7 harĩ igana maugĩte hatigũkorwo na ũgarũrũku. Ũthuthuria ũngĩ ũtabanĩtio nĩ kambuni ya Infotrack wonanĩtie namba nene ya Kenya matiganĩire na mwerekera ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ naguo. Gicunji kia 61 harĩ igana magĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonde gũkĩringithanio na gicunji kia 55 harĩ igana arĩa marĩ na mũrũgamo ta ũyũ mwaka mũhĩtũku. Rĩrĩ gicunji kia 18 harĩ igana maugĩte bũrũri nĩ ũratwarithio wega gũkĩringithanio na gicunji kia 16 harĩ igana mwaka mũhĩtũku. There's a lot of growing concern because of the Kenyans believe the country is not headed in the right direction. If we check over time, and this, when I say over time, I'm only considering 2022 December and to date, currently Kenyans feel the country is headed at a wrong direction at 61%. If you compare that with last year, December, same period, it was at 55%. So we see a change of 7%. Kũringana na ũthuthuria ũyũ, icigo cia Nyanza, Gĩcũa-inĩ, Nairobi na Eastern nĩcio itongoretie na mũrũgamo ũyũ wa bũrũri ndũratwarithio wega. Rĩrĩ icigo cia Rift Valley na Central irĩ na namba nini ya andũ arĩa marĩ na mũrũgamo ta ũyũ. So you can see cumulatively every single region feels the country is not headed in the right direction. Garama ya igũrũ ya mũtũrĩre, kwaga mawĩra, kuongererwo kwa magoti hamwe na mangĩ nĩ imwe cia itũmi iria Akenya maheanĩte ta gũkorwo imacũngĩrĩirie kuoya mũrũgamo ũyũ. One key takeaway, the supreme issue has been the cost of living, the high cost of living that has really developed the country over the period. And we can see it in the different polls that we've released. Ũthuthuria ningĩ nĩ ũmũrĩkĩte ũruti wĩra wa honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ahetwo grade ya D. Mũnini wake akaheo grade ya E, rĩrĩa mamĩnĩsta mahetwo grade ya D, makĩnyitanĩra na mbunge ya bũrũri, Senate na rũhonge rwa magoti. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunyama. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa gũtuga na gũtũgĩria Akenya arĩa marĩnyitanagĩra na maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na honge itiganĩte cia thirikari kũhĩtana na aici a mahiũ o ũndũ ũmwe na kũhonokia mahiũ marĩa maiyĩtwo. O nĩ kũringana na Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, ũrĩa augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩrongoreirie gũtigĩrĩra aici a mahiũ o ũndũ ũmwe na arĩa mamaheaga mbeca na matharaita nĩ maninwo kaimana gũkũ bũrũri-inĩ. Ciĩko cia ũici wa mahiũ ciambĩrĩirie gũcokereria kaunti-inĩ itiganĩte rũgongo rwa Rift Valley thutha wa gũkorwo ihorerete kwa ihinda. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki rĩu nĩanĩrĩire mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩrongoreirie kũhukia ciĩko ici kaimana. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ya gũcokia mahiũ marĩa maraiyĩtwo no maracoka kũhonokio, Kindiki augĩte kumanagia na rĩu maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na mũingĩ wa bũrũri arĩa marĩteithagĩrĩria kũhĩtana na ũici wa mahiũ kwĩranĩra aici kana kũheana riboti ingĩhonokia mahiũ marĩa maiyĩtwo nĩ marĩtugagwo nĩ thirikari ũndũ ũmwe na kũhambio ngathĩ kũrĩ maabitha a borithi. Tutatoa pesa kwa wananchi na vile maafisa wetu kwa habari ambao watatupatia ya kutusaidia kuwapata wale, because that is the only language that the bandits will understand. Kindiki ũrĩa tugire maabitha a borithi arĩa marahonokirie mahiũ macio na mbeca baribari nĩongereire kuga ũici wa mahiũ ũkoretwo ũrĩ biacara ya andũ anini arĩa makoretwo makĩguna na cia werere na gũcũngĩrĩra ikuũ cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na hathara ya mamirioni ma mbeca, na rĩu ihinda nĩ ikinyu mwaka ũkĩte ciĩko ici ihuke kaimana. The same way we are doing with terrorism, we must dismantle the infrastructure of banditry by taking down their commanders and destroying those who enable bandits. O Kindiki nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa othe marĩgeragia kũhũthĩra matharaita mũgarũ na watho kũng'ethanĩra na maabitha a ũgitĩri, akiuga borithi marĩ na kĩhoto gĩa kũhũthĩra matharaita mao kwĩgitĩra rĩrĩa marĩ hatĩka-inĩ. Hatuwezi kuruhusu
wakora wachache kuangaisha dunia mzima ya Kenya. Mĩario ya Kĩndiki yũkĩte thikũ nini tu thutha wa gĩkundi kĩa Nyanake kũiya ngamĩra 500 kaunti-inĩ ya Isiolo kiumia kĩhĩtũku. Kũngĩ nakuo namba ya andũ arĩa makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Sũria kana barabara-inĩ ya Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu mũthenya wa ira nĩongererekete na gũkinya andũ 9 thutha wa andũ angĩ erĩ gũkua makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Mathari mũthenya wa ũmũthĩ. Kũringana na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Benjamin Rotich, mũtino ũcio ũrakuruhanirie ngari mũthemba wa matatũ na ngari ya mũndũ kĩũmbe iria irageragia kweherera nduthi iria irarĩ bara gatagatĩ. Jioni jana turai na alwaru 13 mali ma accident na twaria thaici mere me ICU atatu me HDU na onge me ward. Unfortunately siku ya jana tulipoteza mtoto mmoja. Kwa hao 13, 5 walikuwa wanaume, 5 wanawake na 3 watoto. Mtoto mmoja wa miaka 4 ndiye alikufa jana usiku. Jana mwendo wa kama saa 12 jioni ajali iliweza kutokea barabara ya kutokea Nyeri kuelekea Nyahururu karibu na milango ya kuingia Solio Ranch. Ili usisha matatu moja ilikuwa natoka pande wa Nyahururu kuja Nyeri na gari ya kibinafsi ilikuwa natoka pande wa Nyeri kuelekea Nyahururu na pikipiki ilikuwa inaelekea pande wa Nyahururu. Kwa hiyo ajali tulipoteza watu 7, watu 15 wakakimbizwa hospitali. Kwa siku ya leo wakati tunaenda around kwa kumuona wale walilazwa hospitalini, tumepata habari kwamba watu 2 waliaka. So yote wale waliaka ni watu 9. Wale wamepaki ni watu 13, watu wako wanalazwa hospitalini PGH hapa Nyeri, wengine wamekuwa transferred huko Mwai Kibaki Hospital kwa Othaya. Kũngĩ nakuo thibitarĩ wa Kĩhara level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu ũrĩa ũkoretwo na mathĩna kĩondorita rĩu werekeire kũgĩa na ũthiũ mwerũ na motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ makorwo magĩgacĩrithio thibitarĩ-inĩ ũyũ kũringana na gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi. Kũringana na gavana wa Matangi, mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo nĩguo kwagĩrithia motungata nĩ hamwe na gwĩkĩra mabati merũ o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra thibitarĩ ũyũ ũrĩ na ndawa cia kũigana na indo ciothe iria irabatarania cia kũrigita arwaru arĩa mekinyagia thibitarĩ-inĩ ĩyo. Waithera wa Mwangi na riboti ĩno. Kwa ihinda iraya thibitarĩ wa gĩkĩro kĩa level 4 wa Gaciĩ ukoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita na gũthararia mĩhang'o ya ũrigitani kũrĩ aikari a matũra marĩa marigicĩirie. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa kwagĩra na kũgacĩrithio kwa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ thutha wa gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthondeka thibitarĩ ũyũ werũ kũrĩa ica ikuhĩ ũrĩohetwo kandarathi ĩno ambĩrĩirie wĩra wake. Thĩinĩ thibitarĩ ciothe hakuhĩ ciothe cia Kiambu nĩ koretwo citaikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa mĩako, thĩinĩ wa ũrĩa thibitarĩ ĩyo ĩikarĩte, ona kĩndũ gĩikaraga nĩ gĩkũraga nĩ kĩbataraga gũthondekwo. No kahinda ka mĩaka 7 mĩaka 10 thibitarĩ nyingĩ nĩ ikoretwo itirĩ ciahutio ona kũigĩrĩrwo karangi. Koguo rĩrĩa thirikari ĩno ya Matangi ĩrokire, ũndũ ũmwe augire nĩ atĩ nĩ gwaka thibitarĩ njerũ, no na gĩakaga iria njerũ, iria ngũrũ nĩ gũtigĩrĩra onacio nĩ ciaikara ũrĩa ciagĩrĩire. Mamwe ma maũndũ marĩa magũkorwo makĩongererwo waki-inĩ ũyũ nĩ kũhe thibitarĩ ũyũ ũthiũ mwerũ, gũthondekwo werũ gwa cioro, ũndũ ũmwe na cirini ĩrĩa ĩkoretwo arĩ gĩconoko kwa ihinda iraya. Phase ya mbere already nĩ yambĩrĩirie na nĩyo kwĩna contractor thibitarĩ ũrĩa tũraria nawe agĩthondeka floor
agithondeka thingo iria ciothe ciragite na miatuka iria iramomokete, roof ni tureka roofing ringi na ceiling ni turacithondeka ringi. Thiini wa mubango uyu thibitari uyu no utanyitwo gukorwo na nyumba ya kuiga miri undu umwe na gwikirwo kwa miberethi ya gikiro kiiguru niguo ukorwo na mai mega na matheru ma kuhuthika. Kwa ihinda riri thibitari uyu uratungatira arwaru 400 a gukoma na arwaru 1000 aria maririgitagwo na makainuka o mweri, na ukoretwo ugitungatira arwaru wadi ciothe 5 cia Kiamba undu umwe na arwaru kuma kaunti-ini ya Nairobi. Na gwa kahinda gaka motungata mothe ma urigitani ni marathie na mbere o ta kawaida, ona gukorwo kwina renovation cirathie na mbere. So hena kimenyithia twandikiire andu ya kumera ni tuthamitie motungata tukamatwara mwena uria wa iguru wa ward. Murona guku thiini ri thaa ici twi thito-ini, the main store thito ria nene tuigaga indo cioka, na mungiona kuringana na uria murona thiini wa kiria ri twina ndawa ciothe. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Na mwirori mwende riboti ya kwagirithio gwa thibitari wa Kihara kuri andu makoretwo magiteta niyo tukwamba guthumura nayo, no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thini rio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 dakika eno ni undu muhuthu muno. Uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme, nayo amount ni shilingi 50 guthie nginya 1,000. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na masikia uchungu. Nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, masikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Hey kids, this holiday season, Star Times is keeping the fun times rolling. Absolutely awesome! Enjoy more playdates with your besties Jim Jam and ST Kids. It's hero time! Save the world with our superheroes on Toonami. Visit cool places with Mindset Learn and Da Vinci Kids. More fun and sing along with CBeebies and Baby TV. Super boost the fun times with Cartoon Channel and Boing. Pay your monthly subscription and top up 150 shillings only to get access to all our kids' channels to see more of our world of adventure on fantastic channels. Download the Star Times app to enjoy all your favorite kids shows on the go. Star Times. Enjoy digital life. Mina kwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Nimeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333.
igirira beti ya shiringi 99 ona kana makiria haria Odibet app wihotanire mburi me ona kana tigiti igiri cia kuingira thiini wa nduma ya Kameme ya kuhinga mwaka na iheo ingi nyingi makiria. Orege mwirori mwendega kunyita ugeni tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro na ni ati bunge ya bururi ni nahotire kuhitukia mawatho 18 thiini wa mwaka wa 2023 ari ni gatagati ka mitaratara ya mawatho 114 iria irendekithitio thiini wa bunge kwa ihinda ria mwaka uyu urathira. Nona kuhana uguo ataramu wa maundu ma giuteti ni mekirire nganja gukorwo ati bunge no ndinahota gukinyaniria matanya ma wira uria iragirire kuhingia thiini wa mwaka wa mbere kuma riria maingirire wabici muthia-ini wa mwaka muhituku. Kimani wa Ngunjiri na ndeto eno makiria. Bunge ya bururi irari kigerini kinene mwaka uyu wa 2023 makiria gukorwo ati uyu urari mwaka wa mbere wa bunge wabici-ini thutha wa hari ihinda riu ria mwaka umwe mitaratara ya mawatho maria marendekithirio irarugamire 114 hari mitaratara iyo 18 na irahotire gukorwo ihetukite na igekirwo kirore ni President William Ruto. No kuringana na ataramu wa maundu ma kiuteti bunge ya bururi ndina kinyaniria matanya maria marariho. Parliament ndina perform wega tondu ona ni ndiraroraga ihitukitie bills cigana cia gucokia muturire wa mwananchi nathi na ndarora tiga hihi iria marahitukirie na irasainwo ni munene wa bururi ya universal health care, and we are yet to feel the impact of that bill. Otherwise hatire bill ingi parliament ino ya 13 ihitukitie ya gucokia muturire wa Wanjiku uhoteke gutuika ati ni affordable. Bunge iria iho riria history card kwa mwaka wa 2023 ni urite raini na ngithie na mbere uguo in 2024 na guthie na kou ni kuga ati Wanjiku wa kawaida ndari na mundu wa kumwaririria. Hamwe na mawatho maria marahetukirio bunge-ini na kurehe urugari muingi wa kiuteti ni watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na gicunji kimwe kia watho uyu ni kiria kirendekithia magoti ma gicunji kia 1.5 hari 100 kia mishara ya aruti wira aria mandikitwo. Mbeca iria cibatie ni gukorwo cigiteithiriria hari gukinyaniria kioneki kia waki wa nyumba cia raithi, no ninge bunge irerikana haha ni yaguire kigeranio na njira ya kuhetukia mawatho makihana ta maratiganiria muingi. Tariu ngirora nyamu tariu ya housing ri yambite ga proposal at 3%, igiuka 1.5% na igituika mandatory. O riria bunge ingiavotire yuge atiriri nyamu ino ri ni remain a voluntary. Muingi no igite finance bill ya 2023 na ni maheanite mawoni, no finally uria moigire bill no ahitukire na ndiakuire meririria na wendo wa raia. Uteti thiini wa bunge no koretwo uri muhiu mwaka uyu makiria githiururukiria ciama cia kiuteti, na kwa muhiano amwe ya bunge aria mathurirwo mari ciama-ini cia mung'ethaniro maronekana gucoka mwena wa thirikari, na ataramu maugite ikinya riri ni riragagairie uhoti wa bunge gukorwo ikiruta wira wa kurora maundu maria thirikari ireka. Nginya ona speaker wa parliament macira mamwe maria atuite, for example ni tuonire akirehe undu utari woneka ati kwina whip wa Jubilee na presidential system ya katibere twahitukire na twathurire ikoragwo yagirwo ni gukorwo na whip eri, amwena wa majority na mwena wa minority. No riu haha hena maundu unconstitutional na parliament igatolerate. Mandikithio macio maraiguithanirio Bomas ri mamwe ma implement to cio wa fidelity to the party ri, at least ni tukuona
parliament irahota ku make decision itari intimidated. Omwe wa maundu maria meriga kuhanika bunge-ini ni gucenjio kwa mitaratara iria riu yetikiriria minister wikinya mbere ya bunge gucokia ciuria na matanya matiri wa minister ni magukorwo na uigiririki makiria wira-ini wao, no ataramu makigirira ratiri-ini ikinya riri ria kana muoroto wario ni wakinyanirio, maugite gutikoretwo na umithio munene. Mogaruruku macio ni mugaru na katiba itu, tondu katiba itu ni presidential, ti parliamentary. Haithuru ni tuonete CSs magitwo na makaguka na makaheane itumi ikuoneka itiagirire na bunge gakorwo niteta na magego. Niturakorwo na challenge ati CS yetwo atumaga ringi munini wake kana agatuma officers junior agagitua ni ya representwo, na tondu niwe policy maker CS niwe wagirirwo kwapia, tondu niwe uya atiriri policy fulani ri ndiramithondeka informed by these factors. Ngwataniro ya bunge na ruhonge rwa thirikari ruria ruri rungu rwa president ni undu ungi ukoretwo ukimurikithio ndurumeni mwaka uyu, na mbica iria iracurwo ni ataramu aya ni akunania ati kwaya gukorwo maingi ma maundu maria bunge irekaga marari ma gukinyaniria wendi wa thirikari. Tariu ungirora nyamu twitaga public accounts committee na public investment committee citiukite wega ugaciona atiriri nima ni irahota ku oversight arbitrary decisions imwe ikoretwo igithondekwo ni executive, na ringi ona executive ndikoragwo na mahitia. Ni mahitukitie bills nyingi na record yao no yuge ni marutite wira, no content ya bills icio tia guteithia muingi wa Kenya, ni ya gutuma executive yathane uria irenda. Handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangujiri. Tugithie na mbere ni ati thikoni ni kuma muingi wa itura ria Tumaini kaunti-ini ya Nyandarua kwiyakira kioro kia ndoro na gucoka gukigitana nyeki hakuhi na kaburi ka muingi. Riu thirikari ya kaunti ya Nyandarua niranire gwaka kioro kiu na ikiro iria ciagiriire. Riu aikari itura riri ni maugite mari na mwihoko mubango ni ugukinyanira ona gutuika makoretwo makiheo ciiraniro itahingaga toria wa Boi wa Njuguna aratumenyithia. Kioro giki kimumuritwo thiku nini thutha wa aikari aitura riri ria Tumaini wadi-ini ya Kanjuiri kaunti-ini ya Nyandarua gucokanirira na kuiguithania magiake kurumirira thina uria marakoretwo makigerera. Kuringana na aikari aya marakite kioro kia ndoro kaburi-ini ya muingi magitariria uria maragite mwihoko na thirikari ya kaunti wa kuhingia kiraniro gia gwaka kioro gikinyanirie ikiro iria ciagiriire. Na ni thoni ni muno na ni giconoko mugeni umanite na kuu agokaga kuria atiri na ninyu we mwenyewe niwe wina undu ucio haha kaburi akwire atiriri ingirugama ha riu ati handu ngiramuonirie no mwiri atiriri we umiririe kana ugithie muhoera na guku kwa neighbor na ringi ugithie na kuu uguo ri cioro ni cihingirwo. Tiambiririe kioro giki gia siasa no ni hakinyite handu kioro giki gigatonyio siasa, na muthenya wa ira ni turaikarire na county government na turagia na agreement na memo through wakiri ati kioro giki ni makanjiriria gwaka Monday. Riu turona wega twambe tweherie kioro kiu gikuru na tutineheria ni tondu wa kindu kingi, ni tondu tutikwenda uhoro wa siasa ithuĩ ni maendeleo ma guku twethaga. Kuringana nao matacukitie ikinya ria kumumura kioro thutha wa thirikari ya kaunti kwiranira ati waki wa kioro gikinyaniru ni ukwambiriria kiumia turorete magitariria mari na mwihoko kiraniro kiu ni gikuhinga. Gitwambagiriria gituteithie taithio aikari agathuria tondu ni ithu tutunganaga na mathira maria tuonaga thiini wa kaburi ino, na riu tondu ndaigua thirikari ni ratwirire ni gutwakira kioro ri ni ingi mahoya matwakire kioro tondu ni twakimamora kiria kirakiriho na kiria kiragirira uteithio witu matwakire kioro kingi na kioro gikuoneka ini mani kioro. Hamwe noguo aikari aya mendekithitie gukinyanirio gwa tabarira cia waki wa barabara iria kwa ihinda iraya ikoretwo iri gitango kuri muingi, utambia wa mai matheru ma mahuthiro,
ũndũ ũmwe na ũtambia wa thitima mĩciĩ-inĩ. Gĩko gĩitagwo buroti-inĩ cia andũ, ũguo rona kĩo no twende tũrorerwo ũhoro wakĩo na ũhoro wa street. Tũraiguire tumaini tũraingĩria thĩinĩ wa municipality, ona cabros na andũ nĩ tũrabatarania tumaini twĩtuĩke ta thĩinĩ wa taũni ta iria ingĩ, tona ithuĩ twĩrĩndĩ kũrĩha igoti. Ona gũkĩrĩ ũguo aikari aya nĩ morĩtie atongoria kũnyitanĩra na kũrutithania wĩra marĩ hamwe nĩguo gũtigĩrĩra matũra mothe marĩa makoretwo matiganĩirio nĩ makinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Na niĩ no njĩrie thirikari yake kĩoro gĩkĩ with immediate effect, tondũ kĩoro gĩkĩ ngĩaga gwakwo harĩa andũ maraingĩra na siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na o rĩngĩ mwĩrori mwende ũnjĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre o hanini, no tũtanamba gũthũmũra nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ciaku kũrĩa nenda-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Madani ũrĩ kũrĩa mwena wa radio ũranjĩra twĩ hamwe. Mũthuri ũgwĩtwo John Mĩthamo wa Susana nĩ director wa kũrĩa itinga rĩa macani rĩa Ndima na board chairman wa zone 5 ya macani. Thengio mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Mũkorogo, ũndũ ũmwe na Zipora wa Ngarĩ. Asante. Tuthiĩ na mbere nĩ gũthoma ndũmĩrĩri ciaku makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro. Christian Industrial Training Center CITC Nairobi. Tuna kothi cia diploma na certificate ta engineering, business, ICT, hospitality, motor vehicle mechanics, electrical engineering, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Mũciari, ndũgathĩnĩke gwa gũtwara mwana waku ũrĩa ũrekire KCSE nĩ amu CITC Nairobi twĩna arutani makinyanĩirie ikĩro, computer labs, hostels cia anake na airĩtu, na nĩ twethagira arutwo attachment. Igeranio citũ nĩ cia NEC, NITA, KASNEB na JP International. Tũcerere Nairobi Pumwani, General Waroingi Meru Road, kuligana na ACK St John. No tuhorere thimu kana WhatsApp 0732896788 kana 0722954039. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Christian Industrial Training Center Nairobi. Education that works. Roll up, roll up. Welcome to DSTV Land. The most awesomest place to spend your holidays. All the best shows. Oh, yeah! All the best buddies. This is gonna be so much fun! Let the holiday fun begin. Now, let's get this party started! Woo! Only on DSTV. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩtũragwĩtĩra ndumo ya kũhinga mwaka in style. Mwago uyo ukajia wa gatano na Queen Vera Sidika, Chaos in the City na DJ Becky. Jumamothi ni kegwa kuhihwo murio. Gĩtongoretio ni First Officer Jeff Joroge mena DJ Kariz. Agĩkarurumũrwo ni the legendary Wangari wa Canberra, Wahome wa Maingi, Kĩgia wa Esther na Kariuki wa Kĩarũtara. Na leo Kiumia turugia mwaka in style na Diana Bahati na mũndũ wake Bahati Kenya. Mwaka mwerũ na leo ni Family Fun Day kuma thaa 4 cia mũthenya. Mwago ũgĩkĩrwo riri ni Willy Paul. Mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo ni Nyeri Computers na Jamii Pichori Rice, na kũingĩra mwago ũyũ wothe ni free of charge. Ni mwago mũnene wa Welcome 2024 in style kũrĩa sherehe headquarters Jamii Executive Gardens Mwea. Don't miss out. Maisha no maya na Odibet. Muthikĩrĩria mũrata wakwa, ngũthingate ũthiĩ thĩinĩ wa Odibet app wĩigĩrĩre ciringi 99 kana makĩria ũkorwo na mweke wa kwĩhotanĩra iheo mama. Kwĩna mbũrime, oho kwĩna tigiti ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra nĩguo tũcemanie thĩinĩ wa ndumo nene ya kũhinga mwaka ya Kameme kayo ka mũingĩ. Atentamente mzima tũcemanie kuo. Yes.
Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a kuma metha-inĩ ya mohoro ya Kameme TV. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ inyuĩ gũkorwo mũtwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie nginya rĩrĩ tũraũtiriha. Tũgakĩmwendithĩria thigũkũ njega ĩna umithio na mwaka mwerũ wĩna irathimo na umithio. Merry Christmas, Happy New Year. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ iremetwo nĩ gũcokanĩria makĩria ma ciringi milioni 6 nĩguo mahote kũruta mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrĩa ũkoretwo hingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Kũringana na famĩlĩ ĩno, Jackson Munyori wa ũkũrũ wa mĩaka 21 ahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani wodi-inĩ ya ICU thutha wa gũkorwo na mũtino wa barabara mĩeri 3 mĩhĩtũku. Na rĩu famĩlĩ ĩno nĩ ũrĩtie andũ a wendi mwega o ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte meyumĩrie kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũthika mwĩrĩ wa mwendwa wao. Tora-inĩ rĩa Kinare gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũracemania na famĩlĩ, arata hamwe na andũ a nyũmba ĩno maihũirwo nĩ kĩeha magĩcũrania kũrĩa mangĩhota gũcokanĩria ciringi milioni 6 cia thirĩ ũrĩa marĩ naguo wa thibitarĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa mwanake wao kũhurũkĩra kuo. Mwĩrĩ wa Jackson Munyori, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21, ũhingĩrĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Chiromo thutha wake kũhurũka hĩndĩ ya kwamũkĩra ũrigitani wadi-inĩ ya ICU thutha wake gũkuruhanio mũtino-inĩ wa barabara mĩeri 3 mĩhĩtũku. Thĩna wake nĩ wacokire ũkĩoneka ũkĩneneha tondũ nĩ akoretwo nginya gĩthũri arĩ mũringe. Rĩu hĩndĩ watwarwo Popular nĩguo mathĩna mau makĩonekire. Aihũirwo nĩ kĩeha Esther Wanjiko ũrĩa nĩ nyina wa Munyori atigĩtwo rĩu akĩrorera mbica ĩrĩa ĩmũririkanagia ũtũũro wake na nguo iria maharĩirie gũkamwĩkĩra wona mwĩrĩ wake warekererio. Ithuĩ gĩtũmi gĩa tũtware mwana witũ kũu twamũtwarire nĩ kwaga kwagire ICU thibitarĩ ici ingĩ, na kũu nĩ kuonekire na nĩkĩo twamũtwarire kũu. Na ithuĩ rĩu twamũtwara kũu mbirũ nĩ yanenehire na ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩendia. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ nĩ wĩkĩrĩte mũkonde atĩ famĩlĩ ĩno ĩrĩ na thirĩ wao, no nĩ makoretwo na mĩario ĩgiĩ ũrĩa thirĩ ũyũ ũngĩrĩhwo nĩguo kũrekereria mwĩrĩ wa mwanake wao. Kũhana ũguo, ithe wa Munyori niwe Samuel Waiganjo nĩ erutĩire kũruta wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩguo akorwo akĩrengwo thirĩ ũyũ mũcara-inĩ wake kuona matirĩ na wĩki. Rĩu rĩ ona kana no wĩra ũcio mangĩkĩhe rĩ magagĩtinia percentage ya megũgĩtinia rĩ kũringana niĩ ndirĩ na ũhoti itua rĩrĩa hihi thibitarĩ ĩngĩgĩtua nĩ tondũ rĩu niĩ harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩ mũico. Rĩu famĩlĩ ĩno nĩ hinyĩrĩirio rũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũmakwetha na gwĩtĩkĩra kũrekereria mwĩrĩ wa mwanake wao nĩguo mamũthike na gũcokwo nĩ thayũ. Ngai ũkorwo mwatũigua tondũ rĩu ona mwĩrĩ ũyũ mwaikara naguo ithuĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twĩnakĩo onakĩ. Nĩ njuge famĩlĩ ĩno nĩ ĩgeretie kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a itũũra nĩ tondũ na mbeca icio ciothe irutĩtwo milioni 1,200 nĩo marutĩte. Aciari aya matirahota kũruta wĩra nĩ tondũ matirahota kuoya icembe, matirahota kumagara ũrĩa maimagara na nĩ andũ a gũkĩrĩmia gũtirĩ kĩndũ, no andũ a itũũra nĩ marageria kũnyitĩrĩra. Ndĩmacokerie ngatho. Oho nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ ũyũ ũrĩa nĩ mũrigo mũnene harĩo. Famĩlĩ ĩno nĩ ĩgeretie kũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a itũũra nĩ tondũ na mbeca icio ciothe irutĩtwo milioni 1,200 nĩo marutĩte. Aciari aya matirahota kũruta wĩra
nĩ tondũ matirahota kuoya icembe, matirahota kumagara ũrĩa maimagara, na nĩ andũ a gũkĩrĩmia, gũtirĩ kĩndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wanana. Na nĩ mwĩhoko atĩ kĩrĩro kĩa bamĩrĩ ĩyo nĩ gĩgũkorwo gĩgĩtĩkwo nĩguo makĩhote kũgĩa na mweke wa gũthika mwendwa wao ũrĩa ũhingĩrĩirio mocarĩ nĩ ũndũ wa thirĩ wa ciringi mirioni 6. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo nĩ atĩ mũthenya wa kũrũgia mwaka Kameme TV na Kameme FM nĩ tũkũharĩrĩirie ndumo ya mwaka ĩno ĩgakorwo ĩkĩhanĩka haha Thika Road kĩharo-inĩ kĩa Absa Grounds. Na ndĩra tũthiĩ kuo ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na mwandĩki witũ gĩtagwo Wanjikũ atũmenyithie hihi meharĩrĩria mahana atĩa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũthenya ũcio nĩ wagacĩra. Gĩtaũ angĩkorwo nĩ ũranjigua no tũtarĩrie hihi nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ na mbere na nĩ meharĩrĩria marĩkũ marahanĩka kwa ihinda rĩrĩ. Thank you muno and Merry Christmas Njoroge wa Kĩmani. Ũguo wakorwo gĩtarĩria nĩ atĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩharo kĩa Absa Ground na nĩ kũrĩa ndumo ya kũrũgia mwaka ya Kameme ĩgakorwo ĩkĩringithio maugaga mĩthũ ĩregendare, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na ũmwe wa arĩa makorwo makĩnyita itemi rĩnene mũno thĩinĩ wa ndumo ĩno, na ti ũngĩ etagwo Baby Tops Mũthoni wa Kĩrũmba, akorwo agĩtarĩria mafans maũndũ makorwo maikarĩte atĩa, nĩ maũndũ marĩkũ makorwo merĩgĩrĩire, nĩ amakorwo gũkũ makĩmacanjamũra, na tũkarũgia mwaka kuma mwaka wa 2023 kũingĩra mwaka wa 2024 tũkaingĩra ũtari atĩa. Baby Tops, thank you muno na kengũnyiti ũgeni gũkũ gwa Kameme TV. Ũkorwo gĩtũrĩria atĩ mũthenya wa kũrũgia mwaka mafans a Kameme TV, a Kameme FM na mafans ma arĩa mainaga nyĩmbo cia ndumo na iria ciakorwo cia kĩgoco makorwo magĩeterera kana makirĩgĩrĩra maũndũ matari atĩa. All right, thank you so much. Wambere nĩ gũgũcokeria ngatho Kameme TV na ngĩkwĩre happy belated Merry Christmas. Tũharĩrĩirie ndumo nene mũno na turatanya gukorwo twina athikiriria aitũ. Actually no kumacokeria ngatho ni gukorwo marugamite na ithuĩ mwaka mugima, mwaka wa 2023 nikio tuharĩrĩirie ndumo nene iretwo ndumo ya Kameme ya kurugia mwaka guku Absa Grounds muthenya wa Sunday. Ihingo ikahingũrwo kuma thaa 10 tondu ndireciria nginya kwina mũbira ugakorwo wikuo, na kuma hau kuma thenashara cia hwainĩ riu ni uhoro wa kuhinga mwaka in style, na makiria kumacokeria ngatho ni gukorwo marugamite na brands ciothe cia Media Max kuma Kameme FM, Kameme TV, K24, K24 Plus app, People Daily, the digital Kameme digital platform na icio ingĩ ciothe. Koguo ndumo yake anjĩrĩrie kuma thenashara muthenya wa Sunday ni nginya thenashara the 1st of January 2024. Makiria ma andũ 10,000 magakorwo me kĩharo-inĩ gĩkĩ, nikio meharĩrĩria makoretwo manjĩtie. Nĩ ũrona setup ya gũkũ nĩ nene mũno, na twahingũra ihingo nĩ tũrera andũ makĩgũre tigiti. Regular ticket nĩ ciringi 500, VIP ticket ni ciringi 1,500 na VVIP ticket ni ciringi 2,000. Na tũruru me Kameme-inĩ ona mamũrĩkithio kũrĩa nĩ magakiona ũrĩa maũndũ magĩkorwo me manene. The coaches, kwĩna irio, kwĩna ng'ombe, kwĩna kinywaji. We rĩu nĩ ũke na kĩbeti gĩa kũrũgia mwaka. Twĩna aini ta Mũigai wa Njoroge, twĩna Beni Gĩthae, twĩna Regina, twĩna Karangu wa Mũraya, twĩna Wahome wa Maingĩ, twĩna Waithaka wa Jeni. Aini nĩ aingĩ mũno. Kwĩna DJ Dibul, DJ J, acio nĩ ma DJs a Kameme. Amemerekia othe a Kameme manjĩtie na Man Simon we twahinga nake ũmũthĩ tũkĩhũmũka. Niĩ Baby Top na atangathi othe, athomia mohoro, inyuĩ Kameme TV na the Media Max family tugakorwo gũkũ nĩgetha tũhinge mwaka wega, tũgĩcokeria Ngai ngatho na tũkĩina mũgithi. Of course gũkĩrĩ na ageni aingĩ igwe gĩkwĩra aingĩ, kwĩna Ishaweri One na arĩa angĩ othe tugakorwo twĩ gũkũ na tugakiuga wako karibu sana. Koguo muthenya ũcio Ishaweri One ndakahũra thimũ. Aca ti thimũ ya ĩno nĩyo dance floor. Koguo tugakorwo twĩ gũkũ na tugagĩcokeria Ngai ngatho, na makĩria na mũno athikĩrĩria na clients aitũ othe tukamacokeria ngatho mũno. Kĩo rĩngĩ ko ngĩkũria nĩ atĩrĩrĩ Mũthoni,
tiga mafans aitå nä makorwo magä å ka gå kå Icaberi 1 aini nä makorwo magä å ka kå rä na andå manyitä te mbaru ndumwe no twä na clients aingä må no maumagarä tie må githi å yå matongoretie nä aya Tokyo Events nä o mekä te stage ä no lightings capacity no yothe ya andå 10,000 koguo horo wa tents na cioro ici executive tutigathirie citå cia Kameme nä ici nä ta cia ndege tigago cina tigago kinya uraino koguo nä o matå rutä ire wä ra å yå koguo å ngä enda å gä korwo å kä ambä rwo hema kuma må ndå å mwe nginya capacity ya stadium ya andå 1,100 me gå kå twä na St Bridget Hospital ä yo nä thibitarä tå gakorwo na ambulances gå kå andå mainaga rwä mbo makagwa kana magakä rä a kä rä a makarä a makagwa koguo St Bridget Hospital makoragwo Kiambu nä matumagarä tie twä na Upfield Kenya ä yo nä Blue Band horo wa thiagä Choco Blue Band na ciana nä igakorwo gå kå tå kä nengera ciari choko na mutikana gitware kuria tutanamwira mutware mutikanendie itikanathirire guku bara ni matumagaritie twina Dash Logistics twina Joy Millers acionendia amutu wa Raha Premium wa ngano na wa Kavagara twina Odibets muthenya ucio hari mundu kainukia milioni 5 aria magukorwo makibet ma download app cia Odibets mathake na ciringi 99 iheo besha vari magakorwo me guku twina Quickmart Supermarket na tukamacokeria ngatho muno magakorwo ona mambite he maguku twina of course Absa the bank itself na Absa Sports Grounds koguo clients ni aingi muno no njage kumagweta othe no ni aingi muno aria matuhete security na makeria OCPD actually wastarehe witagwo Fred na OCS Musila matuhete makeria mathigari 100 civilian na aria mena uniform koguo usiseme kuna mapinji security sawa parking sawa goko opposite hena Stima Sports Grounds nituhetwo kiharo haria KCB haha utalii koguo we ni kukuja kurelax security ko sawa chakula nini kupiga sherehe thank you muno kiuri giakwa kia mwisho kiuma uhoro wa security na ni akorwo agitariria security ni njiganu OCPD mwenyewe agakorwo guku na wiguite Icaberi 1 ni agakorwo haha koguo ona rwagi rutikahituka hari ugakorwo koguo wiharirie tariki 31 ugakorwo ugikinya guku Absa Ground nikuo tukarugeria mwaka ndumo ya Kameme turugie mwaka nigetha mwaka wa 2024 ugo turanyitanire tukorwo tuongereire maundu mau tunyitanire tukorwo ndugu itu na no kwina milioni 5 ni milioni 5 ungiona na 2024 umeomoka koguo tucemanie guku Absa Ground kuma Absa Ground ni area kwa negitau wa Wajiko thengio muno gitau wa Wajiko ni undu wa riboti iyo na riu ni undu waku we mwiroreri uratwamukira ihinda riri ni wakiona aiko ndukire na fomu ya kuruga mwaka fomu ni eneana niyo iragwo imejipa ni wihariririe muthenya wa Sunday tariki 31 ni haria Absa Ground kiharo giki haha barabara-ini ya Thika Road wikinyie hau kwambiriria thaa 10 maundu mothe ni waigwa magakorwo memega magirite makagacira tukwamba guikirio hanini tucokererie tuthie na mbere na maria matigarite Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB.
identify yourself? Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mimi nakwambia matrix zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa. Nitawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo. Sasa hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo. Kazi kwako. Beti sasa. Aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona achukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Beti, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mnaswap sim card za watu? Kuisha nyinyi. Na wa report saa hii kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Bet ya ciringi 99 kana makiria hari Oddbet app wigire na mweke wa kwigwatira mburi ya thiguku na ticket igiri cia kuingira ndumo nene ya kuhinga mwaka ya Kameme kayo ka muingi na iheo ingi nyingi igirira. Mwirori mwende jitikiria riu tuhungure iharo-ini tumenye na kuo ciana cia atumia ciatinda ikigangara na njira ihana atia. Tukiambire ni ati atongoria guku bururi-ini ni moritio mateithiririe sekta ya mathako makiria matura-ini niguo gukuria taranda cia mbeu njithi aria matahotaga gukuria taranda ciao uria kwagiriire niguo mahote kwiguna na ningi kumathara kuma kamatika tofokerere mutondo-ini wa uhuthiri wa dawa cia kurebia na njohi cia ibango. Akiaria hende ya mahenya ma o mweri maria matabanagio ni kiama kia mahenya kaunti-ini ya Embu, muikariri giti wa kiama giki Stephen Njeru augite ati hari na bata wa gukuria taranda cia mbeu njithi aria matungagwo ni ihingica ngurani matura-ini na uguo kwaga gukinyaniria iroto ciao, undu uria utumaga maingirire uhuthiri wa dawa cia kurebia hamwe na waganu uria ugumeire gicigo gia gatagati wa bururi na njira nene. Wale vijana wamepotea kwa sababu ya kukunywa hizo pombe mbaya ni wengi sana, aswa Manyata na kwetu Embu, kwa sababu hizo pombe zinauzwa rahisi hapa kwetu, na mtu akiwa kiongozi ni ajali watu ambao wako chini yake, kwa sababu ndio atakuwa viongozi wa kesho. Lakini tukiwa wote mtu awe kama Eronde, yeye kazi yake ni kuwa watu bandera ya kuwajenga, kama vile Mheshimiwa Mkonji anajenga vijana katika mbio. Njeru niongereire ati kiama giki kiri na mibango ngurani iria ni hamwe na gutabania ngucanio cia ikiro ciothe mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ukite niguo gwethana na taranda iria iguthondeka timu iria irirugamagirira kaunti ya Embu hĩndĩ ya mbitika cia gĩbũrũri hamwe na kwambĩrĩria kambi cia athaki au kurwa miaka 5 nginyagia miaka 20 niguo gukuria ateng'eri kuma rĩrĩa marĩ na ukuru wa thĩ. We shall have wale under 10, even under 5 na under 15, tuwe na camp zote from under 20, under 15, under 10, under 5. Na utakuwa na competition yetu 13th January kule golf club, na ambayo after 2 weeks tuwe na region, na tutaleta wale watoto wote pamoja ili tuanze kuidentify our talent mapema. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji arĩ na mũbango wa kwambĩka ndereti mbunge-inĩ nene ya bũrũri ya gũtigĩrĩra atĩ ambunge nĩ manyita itemi mathako-inĩ ngũrani na nĩguo mahote kũng'ethanĩra na aruna ao mabũrũri-inĩ mangĩ o ũndũ ũmwe na kuonia mbeũ njĩthĩ njĩra iria mangĩguna kĩmathako. Niko na mswada nitapeleka bunge
pia hii training yetu as a Kenyan team ya bunge tuweze kuwa consistent na maneno ya training. Na ningetaka kusema pale wale wenzetu wamekuwa wakitukalia ni kwamba wamekuwa wakitrain all year round, lakini in Kenya bunge hatuna ile competition internal. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahimu. Na riu tucũthĩrĩrie ligi ya Ngeretha ũrĩa ĩgakorwo mũthenya wa rũciũ nĩ atĩ kĩrabu kĩa Manchester City nĩ kĩratanya gũthiĩ na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra mega rũgendo-inĩ rwao rwa gũtetera ligi nene ya bũrũri wa Ngeretha rĩrĩa makanyita ũgeni kĩrabu kĩa Sheffield United mũthenya wa rũciũ wona ciehanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Gĩkĩ arĩ kiumia kĩa 20 kĩa ngucanio cia ligi ĩno kĩharo-inĩ kĩa Etihad Stadium. Manchester City manyitĩrĩire namba 3 mũrũgamo-inĩ wa ligi marĩ na point 37, point 5 thutha wa